Viaga Idwe ni dwe tugoka tugukore Nitukona nawe doine wa Ngai Komoro mwana witu komoro Kayeda na manoto konana Twatigana mema no tingoro Komoro mwana witu komoro Komoro mwana witu komoro Kayeda na manoto konana Twatigana mema no tingoro Komoro mwana witu komoro Twanyitari botine watotiga Gorosito nishaihulirwo nikeha Watotigire na ndwaigire oro Ni hinya gwetekia te manduriho Komoro mwana witu komoro Kayeda na manoto konana Twatigana mema no tingoro Komoro mwana witu komoro Ni harito goroshito gwetekera Ateti dhero mane watotiga Wagaina guadore mugaroli Gaya otibye goroshito gwetekera Komoro mwana witu komoro Kayeda na manoto konana Twatigana mema no tingoro Komoro mwana witu komoro Tungeroririo tungegire woikaikare Ende wanga indore mugaruri Goroshito konane cia kwendete Nona kenga yara kwenda makiria Komoro mwana witu komoro Kayeda na manoto konana Twatigana mema no tingoro Komoro mwana witu komoro Kima mekwega makuri akuraga Ona konatewe mane wagethiaga Idwe ni dwe tugoka tugukore Nitukona nawe doine wa Ngai Komoro mwana witu komoro Kayeda na manoto konana Twatigana mema no tingoro Komoro mwana witu komoro Komoro mwana witu komoro Kayeda na manoto konana Twatigana mema no tingoro Komoro mwana witu komoro Twanyitari botine watotiga Goroshito nishaihulirwo nikeha Watotigire na ndwaigire oro Ni hinya gwetekia te manduriho Komoro mwana witu komoro Kayeda na manoto konana Twatigana mema no tingoro Komoro mwana witu komoro Ni harito goroshito gwetekera Ateti dhero mane watotiga Wagaina guadore mugaroli Gaya otibye goroshito gwetekera Komoro mwana witu
tungiroririo tungegire woikaikare indi wangai nduri mugaruri ngoro citoko na nĩ ciakwendete no nake Ngai arakwenda makĩria. Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana mano tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro kĩmame kwega makũrĩa kuraga ona konate wema nĩ wagĩthiaga ithuĩ nĩithuĩ tũgoka tũgũkore nĩ tũkonana wendo-inĩ wa Ngai. Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana mano tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana mano tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro. Twanyita riboti-inĩ watũtiga ngoro citũ nĩ ciaihũrirwo nĩ kĩeha watũtigire na ndwaigire oro nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ ma ndũrĩ ho. Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana mano tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro nĩ haritũ ngoro citũ gwĩtĩkĩra atĩ ti therũ ma nĩ watũtiga wa Ngai naguo ndũrĩ mũgarũri Ngai ahotithie ngoro citũ gwĩtĩkĩra. Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana mano tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro tungiroririo tungegire woikaikare indi wangai ndũrĩ mũgarũri ngoro citoko na nĩ ciakwendete no nake Ngai arakwenda makĩria. Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana mano tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro kĩmame kwega makũrĩa kuraga ona konate wema nĩ wagĩthiaga ithuĩ nĩithuĩ tũgoka tũgũkore nĩ tũkonana wendo-inĩ wa Ngai. Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana mano tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro
Thank you so much Mazio nĩ tondũ wa gũtũgongoria hau na anake arĩa matũteithia na hinya mũno na rĩrĩa makĩrĩ haha tondũ matiuma tũgĩcokia ngatho merwo nĩ twacokia ngatho cia mwanya tondũ kũruta tĩri haha kũtwara harĩa nĩ ũndũ mũritũ na nĩ twahũthĩrwo nĩ wĩra wa gũcokia Ngai amarathime mũno nĩngũria Elda ũrĩa ũrarĩithagia district ĩno ũrĩa ararĩithagia mama oke haha na dikoni yake erĩ dikoni erĩ moke haha You can minimize it. You can minimize it. You can minimize it. Nĩgetha matũhandĩre mũtharaba hau Hiyo nini? Then mahanda maheo iwa rĩrĩa mũtharaba maigĩrĩre iwa rĩrĩa mũtharaba nĩkũ rĩreho alafu rĩu rĩa ngoro rĩnyitanĩrwo nĩ ciana brother na sister igĩrĩra gakirĩte haka haya rĩu rĩa ngoro son and daughters nĩ hakuhĩ hawako karibu nĩ mathire haya nĩ rĩigwo kando magĩtwo rĩu rĩngĩ nĩ rĩigwo rĩu rĩa raundi nĩ rĩnyitwo nĩ grandchildren arĩa meho nacio son and daughters nĩ merwo nĩ tũmetereire haha please igĩrĩrai harĩa igĩrĩrai hau igĩrĩrai harĩa haya hiyo ingine ni ya cousins manengerwo rĩu rĩngĩ cousins igĩrĩrai harĩa rĩu rĩngĩ nĩ rĩao nĩ maingĩ mũno no rĩao nĩ manengerwo great grandchildren namo nĩ maheo great grandchildren arĩa meho nĩ maheo iwa rĩu ndio hao acha weke hiyo sister meakuhi okay tukwenda na ihenya hiyo ingine ni ya kina nani haya lehe iwa rĩu rĩngĩ rĩigĩrĩrwo nĩ ningũkuga niko nĩwekereire ingine tũtũ nĩ twaigĩrĩra rĩao naigĩrwo sister Simasinya haya meho nĩ maheo rĩu rĩa ngoro maigĩrĩre nĩ maigĩrĩre harĩa kwĩna space na rĩgarũrwo ti ũguo ũguo biũ hii ingine ni akina nani hii great meho haya nĩ maheo acio angĩ nĩ arĩkũ atumia arĩa ngugaga ũka haya kũrũkai igĩrĩrai haha rehe rĩu rĩngĩ hiyo ingine igĩrĩrwo nĩ aya kũrũ aya igĩrĩrai haha mao nĩ maingĩire mũno maikara ũguo rĩu haya macio mangĩ merĩ ngĩroti mũtiũkei ngĩroti ũkai ũigĩrĩre harĩa ngĩroti ũkai ũigĩrĩrĩirwo harĩa rĩrĩ rĩkũigĩrĩrwo nũ ke mũtungatĩri igĩrĩra rĩrĩ harĩa we na pastor ũcio ũngĩ tondũ nĩ wa mũciĩ igĩrĩrai harĩa rĩu haya rĩu nĩ kwagema pastor kaho twĩre ũrĩa tũgũikara rĩu igĩrĩrai hau
Thank you. Nĩ kwagĩra. Thank you mchungaji, tukwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũtongoreria igongona rĩrĩ na wĩheani mũnene o nginya tũgakinya hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩria. Nĩ twamenya kũrĩ andũ manyitĩte mahũa na nĩtũkũmahe kamweke ga kũhanda ona twamba twatarĩria ũrĩa tũgwĩka. Ithuothe wa kĩhorio ararĩ mũtumia mũtugi na ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria ũtungata wake nĩtũkũrĩanĩra na tũnyuanĩre tũrĩa mwathani atũrathimĩte. Na koguo tauma haha athuri othe makũherwo irio cia kũrĩa hama-inĩ ĩno tũriganĩtie nayo haha. Atumia othe makũherwo irio harĩa hema-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa rũgongo. Koguo tũgũthiĩ na njĩra ĩyo, tũthiĩ kahora, irio ciĩkuo nyingĩ cia kũigana na tũrĩanĩre tũkĩgocaga Ngai na tũkiugaga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa kĩhorio. Ndarĩkia kuuga ũguo ngũria tũhoithio nĩ pastor ũyũ agĩtũhoithagia mahoya ma mũico ma kũinũka. Tũkirĩrĩrie please, tũkirĩrĩrie. Ngũria tũgĩteithia kũhoya, tũhoe tũigĩrĩre tũhoe. Awathe-inĩ wa tũthaku Jesu nĩtũrakũnenehia nĩ tondũ we Alpha and Omega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria tuma nakĩo ona ningĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro ũyũ nĩtũrakũnenehia tũgũcokeria ngatho. Ngoro citũ nĩciambarũrũkĩte na cigagũkenera nĩ mawĩko maku ma magegania kũhĩtũkĩra igũrũ rĩa maitũ witũ wa kĩhorio Priscilla Gathoni ũrĩa amũheire mũhuro wa riũa na rĩu nĩacemanĩtie nawe thĩinĩ wa bũrũri arĩa me muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa akoretwo atungatĩte naguo mũhuro wa riũa nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ wega mũthamaki mahinda-inĩ maya nĩ tondũ andũ arĩa makumĩte kũraihu ona makumĩte gũkuhĩ nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani. Tũrahoya ũrĩa ũtwĩte mũthamaki mwega Ngai, tũkiuma ona tũgĩcoka tũrĩkora thayũ, twaria thayũ kũrĩ arĩa makumĩte kũraihu, twaria Johnny Moses magĩcoka mũthamaki makore thayũ. Ona arĩa makumĩte gũkuhĩ Mwathani twahoya makore thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ciothe, yanĩrĩria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwacokia ngatho tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo hamwe na ithuĩ mũthamaki, o tũgĩkinyũkia kinya kĩrĩa rĩngĩ Mwathani, tũhoya ũtugi waku ona wega waku tũrĩa na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya tũcokia ngatho. wa mũthingi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, hwaĩ-inĩ mwega Mwathani tũkwenda gũcokeria ngatho na kũraha rĩĩtwa rĩaku inene nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ na nĩ ũkoretwo Mwathani ikaranĩtie na ithuĩ Mwathani mahinda macio mothe Mwathani twathiĩ through the service Mwathani na wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Mbere itũ Mwathani hena kĩndũ Mwathani mũciĩ ũyũ Mwathani ũtugĩte Mwathani arĩa mokĩte gũcaka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani, twahoya ũngĩtuĩka Mwathani wa gũkĩrathima Mwathani tũgĩkĩamũkĩra Mwathani, tũkaheana arĩa matarĩ Mwathani ũngĩmahe Mwathani tondũ we wĩ Ngai mũheani. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ watũigua Mwathani na nĩ ũgũtũtheria Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrigo Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe arotũrathima na Roho wake mũtheru, arotũikaragia tũkiumagara tũgĩthiĩ ona tũgĩcoka na mũciĩ, arotũmenyagĩrĩra tũikare o tũmwĩhokete hingo ciothe tũtikagwa mehia-inĩ kana mogwati-inĩ ona marĩkũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, owe Mwathani witũ Jesũ Kristo akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira rĩ, rĩu arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna maũndũ-inĩ manyu me mothe na nĩgetha mwĩkage o ũrĩa we endaga. Ningĩ Ngai aroeka thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesũ Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia, nake arogocagwo kuma rĩu nginyagia tene ona tene. Amen. Thank you very much. Mũrathimwo na mũthiĩ na ngeithi cia gũkũ. Elders tũkarĩkĩrie harĩa tũpaki ngari opposite home harĩa na pastors. Thank you. Mahũa macio mangĩ ma gũthecereria Gaka nĩ kau. Ũkinyũkia ũkahona njerekeire ũmakithi
Na nĩ mahũa nĩ maingĩ haha. Goreke. Tuai mahũa nĩ maingĩ. Ũthiĩ mũgĩthecagĩrĩria. Mũtahandĩte ihũa mahũa nĩ maingĩ. Mahũa nĩ maingĩ. Wewe mũndũ wa macini. Mũndũ wa macini wĩkũ? Mũndũ wa macini. Hizi na hau. Mũndũ wa macini. Kita no te sabía